Atiriri nĩwamenya icio ti cianyu, poleni. Nĩkĩ ningĩ kaĩ wega rĩu mũndũ nĩokaga icio nĩ irio tũingĩ ndaririkana nĩ cia mũciĩ. Hena mwanake na mũirĩtu tũrabangĩra ũhiki, rĩu nĩ kuona ndona ndorio kĩũria ndeka ũrĩa. Yes, how are you? Mko poa? Oh yes, we are here. Na nĩtwacera hwainĩ twĩ haha Thĩka. Ĩgũkũ nĩ Thĩka. Thĩka. Na mwĩrĩ maigua ĩgĩtwo Thĩka. Kabisa. Na twĩ handũ hetagwo rĩrĩ. Wauma Ananas Mall rĩ. Ikũrũka. Hĩtũka Thika School of Medical. Kabisa. Actually ũcoke ikũrũke ũkore Kivulini. Ĩtagwo Kivulini kĩ? Nĩ Kivulini. Kivulini kĩ? Nĩ Kivulini. Kivulini estate. Hau barabara-inĩ. Na kuma Ananas Mall gũka haha nĩ ngwĩciria nĩ kilomita. Should be a kilometer. Na kwa kuma haha barabara-inĩ rĩu ĩno ti ĩrĩa ĩtagwo Thika Garissa Highway. Ananas Mall ĩ Thika taũni. Kabisa. Are we together? Na kuma Ananas Mall rĩ, actually Ananas Mall kũrigainie ĩkoragwo opposite Makongeni Police Station. Opposite Makongeni Police Station. Then wige ikũrũke kidogo kilomita ĩmwe nĩgetha ũkore Kivulini. Na ithuĩ twĩ hau Kivulini na thutha almost na thutha mita 200 kũndũ gũkĩrĩ na flat ciakĩtwo na nĩ njũĩ nĩ maraciona. Najua wanaziona vizuri. Wanaziona vizuri. Yes. Ino nayo ni Thika School, Thika Medical. Ito Thika ke? Thika Nursing. School of Medical eha. Tiwe yo niwe no. Niwe no. Davis na no tũire gũkũ. Maratũra nursing. No kwa uga rĩrĩ nĩ gũthomagĩrwo. Onathi. Manathi. Rĩu nĩho tũrĩ tũrũgamĩte kĩaya-inĩ kĩrĩa tũrendia. Kĩaya gĩkĩ nĩ gĩa 40 by 80. Kĩa haha ũguo. Nĩtũgũtũmĩra hena video kangĩ twĩnako. But for the sake of mũndũ ũrenda kuona gatagatĩ ka rĩrĩ, gatagatĩ ka nyũmba ĩrĩkũ? Nyũmba ĩno. No noguo ũrona haha thutha mwĩroreri. Gatagatĩ ka nyũmba ndĩrenda kũmuonia wega, kanyũmba gaka gatagatĩ ka nyũmba icio igĩrĩ ũthimithanie rĩu na harĩa tũrĩ. Ũcoka na thutha. Rĩu kuma harĩa gũka na haha tũrĩ. Wanyita. Ndũgacoka na thutha na kũrĩa na gũka haha tũrĩ. Kĩaya gĩa 40 by 80 nĩkĩo tũrendia na nĩkĩo kĩna title deed. Kĩna title. Ũguo ũngĩenda title no tũgũtũmĩre nĩgetha wĩke search na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩenda na ti haraihu na haha by the way. Ti haraihu by the way. Uma Kivulini ũthiaga Kisii Estate, ũgacoka ũgathiĩ address, ũgacoka ũgathiĩ kũ? Mũgũga. Mũgũga. Gatuanyaga. Hau hangĩ. Hau hangĩ rĩrĩ. He karĩtwa kangĩ ako hau getagwo atĩa? Na nĩwanjĩte. Aca, wauma Gatuanyaga. Hena Mũgũga. Etagwo. Hena Salama. Wauma Gatuanyaga. Hena Ndagĩria gũcicia. Hĩndĩ atwaragio ũhoro wake. Ikaga hau. Hau ina Kei. Etagwo Kei. Kei. Etagwo Kei. Na ti Kĩrĩma-mbogo? Aca ti Kĩrĩma-mbogo rĩ. Rĩu wauma hau nĩguo ũrĩcoka ũthiĩ Kĩrĩma-mbogo kũrĩa gũkoragwo na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nĩ ithanga. 14 Falls. Kĩgigĩte ithanga. Rĩu no ũkiuga no mawoni. Aca ti ithanga. Etagwo rĩrĩ. Tamorie. Gorifa. Gorifa, exactly. Ũguo wa Kei. Ni Gorifa. Gorifa bado iko mbali. Hapana. Kuna nini? Wewe. Kuna yenye after Gorifa wahĩtũka Gatuanyaga kana wahĩtũka Kĩrĩma-mbogo? Gorifa. Tareke njigua andũ marauga. Gorifa rĩ. Gorifa njugaga ĩ haha wahĩtũka Gatuanyaga. Oh. Okay. Okay, pole ngĩthiĩ Matuthi ndĩ toro. Nĩnyendete matu mũno na ĩkorwo ndĩramenya Gorifa ya Kĩrĩma-mbogo harĩa rĩrĩ nĩwona. Wewe ndio ndonyo sabu. Niĩ reke ngĩkwĩre tũkinya hau ndĩ toro. No reke ngwĩre ti andũ aingĩ moĩ. No nginya andũ arĩa tũthiaga nao. Aingĩ ao matiũĩ barabara ĩno. Ona randi
uria mundu ni handa ngimenya ndio rigi mahota ku exactly no rigi tutikire na ku guothe twi haha Thika wahetukana na small utanakinya Kisii Estate hena Kivurini Estate na Thika Medical tugatagate wa Kivurini na Thika Medical mundu we hau gatagate ga Kivurini Estate na Thika Medical Thika School of Medical niho turugamite thaa ici na buroti ino radio mbeca cigana mama buroti ino radio only 4.5 million inclusive of title deed everything 4.5 including of title deed oguo wena wa kumenya uri gwika no kindu kimwe tungikwira tari gukirora flat iria nyingi ciakitwo haha ri ina akirwo 40/80 oya akanyitithania igiri oya agakira 40/80 ucio ungi agakira 40/80 uri ungi 40/80 so ni handu ungiaka furati njega ina nyumba kadhaa ningi woka to ni uga kuona ri ni ukuona nyumba ici no umenye design iria huthe thiini wa 40/80 nigetha wigirire ki kuigire furati ani thoro cio so Ekondu kwega tono igwa mita 200 kuma barabara haha hena hostel cia Thika Medical haha hena barabara na ati na hostel ici ne ndo ici ino ni kiria ino ni estate aria nio megukombora ici tirathi ndio watakuja kukomboa huku atiriri hii ni estate this is an estate ndio ni hostel wale ndio tunauzia nizire watu walikuwa wanasema ati ni ya Kabogo negua hiyo stela gilio ria raini ingekoti yake huko sio Kabogo mure si muheshimiwa tuko na mwingine we ako pale ni wako kogeti aya ni gugane hostel cia kitota hostel ni estate all right lakini hata ukikuja na gari unasimamishago hapo unasema hivyo nice yeah okay so ugo nego ukihana na kogweka no wende kia giki gia 40/80 size ya 40/80 na ni handu hega hahoreru ni hakuhi na haria mamwikaraga ti haraihu actually tondu haria tuingiria Kivurini ri uikorokaga ugathie Kisii Estate na ukienda handu ta ofa dika no guko ofafa ofafa tigo ofafa ni town ni town guko Thika Thika town haria Starehe hau no wamenya hau Starehe no igwa ndatariria hau Starehe hau no baba gai rege ngwire ni ngena gai riu koguo ri na pole tuko tukundu mai hakuhe kuingira kiagikitie na goro turendia 4.5 kina taito na ni handu hega we ni handu hahore no uke wake furati handi gukura uke wake mucio waku wa guikara aca ukawigirira furati uhote gwaka nigetha andu maikare so ni kundu guthaka muno makiria ni kuo kuri we uracaragia handu ni ndanorio ni andu ingi actually furuthi ngiona hakiagia gwaka handu heguka na andu maingire riu haha reke ngikwira haha wona wako na utiko ndio nakite nyumba yake ya guikara ni furati no ni ya guikara no wake furati to andu ingi ukirora haha makite furati ukirora ciothe ni furati oguo we no ukumenya uri ugwikana ni kundu gukiri na andu maraikara ici ciothe nyingi ni furati ugura nyumba icio the ni furati so we no gutwitwo kwenda gwaka ki no ni korwo ni ndirorio ingikuwa advice to ugiuka gukiona ni ukona furati iria ciakitwo haha ri na ciakirwo 40/60 actually tiga no unyitithanitie cia igiriri aingi ao haha makire 40/60 na nema 40/80 that is 40/80 ni kiakire ne by the way gwaka furati ni enjoy my friend we ha murera wakire 40/60 na furati nene so idipendaga na uri kuhota mundu ku designera architectural design mako tuikaraga ndo macoraga ri nguko guothe ni 40/80 40/80 nguko ni 40/80 nyingi nona ici ciothe ni furati koguo mundu kwenda kia giki mundu kwenda na muno ka wake furati mundu kwenda kia giki oke thimu-ini citu thaa ici namba ya mam ni 0706 879 392 yes kana oke hari yakwa 0798 008 008 008 nigetha tucire twaranirie ni tugutumira ka video tu wega nigetha uhote kwirorera na utue itua ha ni horo wingi gutue itua na njiraga mundu wona waigua gutue itua ri tuona ihenya tondu riri wahota kuga baruthi ni ngamuhurira rucio ukurehe kuri we wiguaga bio ni urenda gwaka furati cia gukomborithia andu aria othe mananjuria cia ici kuonekana itionekanaga uguo andu ingi muno mananjuria ngarigwo ngwirira mundu ku tondu cia gwaka ikiri nyingi muno
no gĩa gwaka kũndũ gwa gũikara rĩ, I mean cia gwaka flat rĩ nĩ hinya ũkore cikĩonekana ũguo ona tiga hihi na kĩanagĩrĩrwo gĩthiĩte tondũ connections cia andũ rĩ nĩ andũ aingĩ makoragwo magĩcicaria. So koguo ĩkorwo nĩ ũkũigua wĩ interested, tũrendia mirioni 4 na 500,000 na nĩ kĩaya gĩa 40/80, ndakwĩra kĩmita 200 kuma Thika Garissa highway, wauma Ananas nĩ kilomita ũcoke rĩu ingĩre mita 200 na tũwakire tũtangire biũ na ũkarigwo nĩkĩ na gũkũ kĩna booster na nĩ manya mũno nĩ estate nĩ ndetĩkia no na ĩtũĩ igũrũ ti ũhoro rĩu rĩ koguo rĩ we ũgũbatara namba yako ya thimũ nĩ 0798 008 008 008. Mamdika hayo ndio kwenda kuongelea. Nitasema sababu jua lazima wasikie vizuri tu. First of all, we thank you all sababu ya kutuamini na kuinvest with us, tumewaona na tukashukuru. Then kwa wale maybe you are there and you are interested na ujui tunaenda namna gani, Farodhi Wadhayo hapa tuko Thika. Yes. Na tukiwa Thika tuko na uwanja ya 40/80 na umeona picha, umeonyeshwa vizuri na ukasikia hapa sio kujenga nyumba yako, ni kujenga flat ama nyumba za kukodesha, na ni hot cake sababu ile ni shule ya wasichana na watoto, na ndio unaona wakipita pita hapa. Kwa hivyo ukijenga vizuri, weka tailo mzuri na marangi mzuri, ni hot cake, ni kuingiwa. Kwa hivyo it is only 4.5 million with the ready deed na kila kitu, na tumepeana namba zetu. Kwa hivyo asanteni sana kwa kuinvest with us na Farodhi. Yes, na Davis. Mbarikiwe sana. Davis salimiane. Yes, so watu wangu, watu wa Farodhi na watu wa Virginia na wasalimia sana, and hopefully kila mmoja kwenye yuko kwa salama kabisa. Finally leo tumeleta hapa tunamwambia these are prime land. Huko hapo mko kuuliza unatafuta mahali unaweza flat. Wewe unataka uko na maono ya kuwa natos. Now this is the moment. This is the time. Na unaona tu yenye imebakia partially, zingine mingi hapa ni 40/60, unaona hapa tuko na 40/80. Na pia ukiangalia nyumba unaona 40/80 venye zinakaa. Yeah, so guys make sure wewe kama uko hapo umekuwa ukiuliza unaweza pata flat. Now this is the time unaweza pata. And if you are ready to invest, invest now. Usigoje miaka ingine itapita. Yes. Alafu ulizange Farodhi ama Virginia ile plot ulikuwa unasema bado iko. So kama ni now, it's now. Wekesha na ujenge hapa, ujenge pozita kula na familia yako. Data kula, unajua flat inakula pamoja na familia. Unajua ukijenga flat. Hiyo si kama kuweka plot idle. Hapana. Hiyo ni kitu unachukua mshahara kila mwisho wa mwezi. Na ukijenga moja, hiyo ingine unaweza jengewa na bank. Kama mtu ana flat iko bibi, ameenda kamwe. Angalia gete kahora. Angalia kile unafanya kwa kwa ina bodi chef kadha. So guys, mimi Kenya naweza kuambia these are CEOs wapigie simu, and thank you so much because of when you are so confident na kuwa mnatuamini na mnakubali kazi zetu. So we thank you guys, and God continue blessing you. Na wewe uko hapo ukiekesha, I just wish you the best. Na shamba lazima tutaanana mbele, of course yes, lazima tutaanana. So the same tumekuwa tukifanya zile zingine, pia hii lazima tutaanana. So uko hapo be ready, and sitakupokea. So ugore gukana na gutiri ndoge tukugerera kana kuruta riu ihenya riaku na mitoke yaku newe guteithia. Sound very static. Hello. Imekania yako kani gwiciria ni riri ni hindi kana twagikora. Hello. Hi. Hello. Hi. Are we good? Yes, sawa.
alafu tuiga ni acoka hizo mwega bana, nataka nisikie ikiwa direct. Are we good? Yesu mwega. We, Masoka. Hi. King'oro kaniki. Ni kama locomotive. Chaja. Chaja. Bye bye. So guys, kwaherini sana.